mahinyĩrĩirio, magathenio, no me muoyo tĩri-inĩ wa Kenya. Mathaa-inĩ manu ũtukũ wa gũkĩa Jumamothi, nĩguo Bob Njagi na Nicholas Oyoo maheanirwo gũkũ bũrũri-inĩ mũhaka-inĩ wa Kenya na Uganda, kaunti-inĩ ya Busia, thutha wa kũnyitwo mĩgwate kwa ihinda rĩa thikũ 38, kuona manyitirwo tarĩki 1 mweri mũhĩtũku kĩnyuĩro-inĩ kĩa maguta mwena wa Kampala, Uganda. Mamũkĩirwo ni komishona wa kaunti ya Busia Chaunga Mwachaunga, ũrĩa ũtongoririe mĩhang'o yao kũrorwo ũgima wao wa mwĩrĩ na kwandĩkithia riboti. Thutha ũcio arĩa makinyĩte kaunti-inĩ ya Nairobi mathaa ma mĩaraho kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA, kũrĩa matarĩire gĩtangĩko kĩrĩa maragereire moko-inĩ ma maabitha a mbirarũ bũrũri-inĩ wa Uganda, magĩkĩra mũkonde atĩ wĩyathi nĩ kĩndũ gĩa kwĩrahĩra. We are traumatized, but we are happy to be home. I'm happy to be here. There are things I might have taken for granted. Today I may not take them for granted. And I believe that this is a moment, and all these moments are taking us forward. Thank you, Kenyans. We were being abducted by the military. We have been kept by the military in Uganda for this, under the Special Forces Command. I was doing a fast, but at the same time, the kind of food we have been given is not really food. We have been dehumanized, if I might say so. I want to thank everybody who has been helping us throughout. It has been a difficult time, but God is in control, and we also thank God so much. Kũrekererio kwao nĩ thogora mũritũ wa mageria kĩondo rita ma mĩario gatagatĩ ga Kenya na Uganda. President wa kana wa bũrũri ũyũ Uhuru Kenyatta, arũĩrĩri a ihoto cia mũingĩ, famĩlĩ ro hamwe na arata, rĩu rĩtana rĩgĩikio kũrĩ atongoria kũhĩmbĩria ũtongoria na ithurano ciĩna ũigĩrĩrĩki na waragania, itarĩ na hathara ya kũrwo nĩ andũ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. One of them involved the former president of the Republic of Kenya, the fourth president, and that is Uhuru Kenyatta. And it is out of the negotiations and the discussions that took place at the very highest levels of the two governments, plus the former president, that we have had the two, Bob Njagi and Nicholas Oyoo, return to Kenya in the way that they are. Now that they're here with us, it begins, the long journey for justice. What has happened to Bob Njagi and Nicholas Oyoo could happen to any of us standing here today. And if we remain quiet, if we remain silent, these oppressive regimes will come for each and every one of us. Atongoria matiganĩte arĩ ni hamwe na minista mũnene Musalia Mudavadi nĩ mekĩrĩte mũkonde kũrekererio kwa arĩa magĩtũgĩrio nyitanĩri wa mabũrũri maya merĩ. Oyoo na Njagi manyitirwo mĩgwate hĩndĩ ya kũnyita itemi kambĩini ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro Uganda Bobi Wine. Nashukuru kwamba ndugu zetu Bob Njagi na mwenzake wamerudi, wameachiliwa, na najua kwamba walikuja kwa ndege, waliachiliwa pande wa Busia, wakakuja Kisumu and they flew into JKI. Maanzo alikuwa kule na wakili Ndegwa na wale wengine, na kupitia organization ya Prayer Breakfast Movement ambapo Senator amekuwa mmoja wao, walishughulika sana na kushawishi wenzetu kule Kampala. Gerifo Trainoro TV, Jetago Waithira, Duati wa Mwangi.